Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kĩheo TV, ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngakwĩra karibu sana nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthingi. Ta ũrĩa twarĩire kĩrĩko nawe tũrĩtwaranaga nawe o wega nĩgetha tũgakorwo tũkĩũhĩgania na tũkĩaranĩria nĩgetha mũtũrĩre witũ ũkorwo wĩna rũciũ rwega, nĩgetha ũtũro waku na wakwa ũkorwo ũkĩũhĩga na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩ kũrĩ matua mũndũ atuaga makamũtũria ruo-inĩ, nĩ kũrĩ matua mũndũ atuaga makamũtũria thĩna-inĩ, na nĩ kũrĩ matua mũndũ atuaga agatũra akenaga nginya njiarwa ciake igakena. Na ta ũrĩa we ũngĩtuĩra ũguo nĩguo mũtũrĩre waku ũngĩikara, ta ũrĩa we ũngĩtua mũtũrĩre-inĩ waku o ũrĩa wothe kũrĩ, ũguo nĩguo mũtũrĩre waku ũngĩthiĩ. Thank you very much. Njĩtagwo MC John wa Gĩthomo, na ta ũrĩa ngoragwo ngĩkwĩra kaingĩ, wanyona haha ũgetĩkĩra nawe kũnjarĩria, ndũgetĩkĩre to njĩke show ĩno tũrĩ ika na guest, nawe wĩna rũtha rwa kũria kĩũria o gĩothe. Na nĩ mũngenetie nĩ arĩa marathiĩ makĩũragia ciũria, magathiĩ makĩendaga gũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ andũ aingĩ mũno mũthiĩte mũngenetie, ndũmĩrĩri cianyu nĩ ngoretwo ngĩciona na ngaciamũkĩra wega mũno. Na ona rĩu thiĩ na mbere gũtwarĩria kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Kĩheo TV, na kũrĩa kwa John wa Gĩthomo Official, na kũrĩa kwa YouTube ya Kĩheo TV. Watũtũmĩra ndũmĩrĩri kana namba-inĩ ĩyo ĩ hau screen yaku, nĩ tũkoragwo tũgĩgũcokeria kana tũgakorwo tũkĩaranĩria nawe. Na ona angĩkorwo wĩ situation-inĩ ĩrĩkũ, kana ũndũ-inĩ ũrĩkũ ũragerera, kana nĩ ha, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũraigua nĩ mũritũ mũno, namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ yaku noyo ũngĩkorwo ũgĩtwarĩria nayo, kana kũrĩa mwena wa Facebook watwarĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia. Thank you very much. Ndĩna mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa nake nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine, nĩ mũndũ ũgereire maũndũ, nĩ ndungata ya Ngai, makĩria ya mothe ena iheo mĩthemba mĩingĩ mũno. No nĩ arĩ ona mũndũ angĩgatuĩka bishop, mũndũ angĩgatuĩka bishop, he handũ akoragwo aumĩte, nĩ karũgendo akoragwo athiĩte kanene mũno angĩgakinya gwĩtwo all. Ona ũngĩ mũndũ ũngĩ nĩ atuo MCA, kana atuo MP, kana atuo mũrĩmi, kana atuo o kĩrĩa monaga mũndũ ũcio ũkamwĩrirĩria, nĩgetha atuĩke kĩu kĩngĩrirĩrio rĩ, nĩgetha atuĩke kĩu kĩngĩendeka rĩ, nĩ harĩ handũ aumire. Nake mũndũ na twĩ nake ũmũthĩ rĩ, nĩ harĩ handũ aumĩte. Koguo ũmũthĩ tũrambia nake harĩa aumĩte, nĩgetha tũthiĩ tũgĩtwaranĩte wega ũguo. Na nĩwe ngũnyenda kũnyita ũgeni kamera-inĩ ĩno, nĩgetha akorwo nake agĩkũgeithia na atwĩre marĩtwa make, kuma hau tũthiĩ na mbere. Thank you very much. Karibu sana mũgeni witũ. Thank you, thank you. Na thank you nĩ tondũ wa gwĩta na ũgetĩkĩra gwĩũka. Asante sana. Na Ngai wa mwaro akũrathima. Asante sana MC John John. Yes. Karibu sana. Asante, nimeshukuru kwa kuniita. Asante. Ndakena nĩ kũnjĩta thĩinĩ wa Kĩheo TV na gũkinya thĩinĩ wa gũkũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Njerũ kana mũtungatĩri Moses, na Ngai nĩ mwega, nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Amen. Na gũkinya hau nginyĩte nĩ Mwathani. Kũrĩa nyumĩte na kũrĩa thiĩte nĩ Mwathani ũnginyithĩtie hau. Amen. Koguo ndĩracokia ngatho gwata nĩ kũnjĩta thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ atĩ twarie ũhoro wa mĩthingi na kũrĩa nyumĩte. Na nĩ nyumĩte kũraihu mũndũ wa Ngai. Ĩĩ, nĩ nyumĩte haraihu, no Ngai no ũĩ harĩa nyumĩte. Nĩ tũkwaria. Nĩho hega. Akĩrĩ kĩo woka. Woka nĩgetha twarie. Nĩgetha tũtarĩrie mũndũ atĩrĩrĩ, wona mũndũ arũgamĩte, wona mũndũ agĩrĩte, ndambĩtie mwega, ndambĩtie arũgamĩte wega, nĩ handũ aumire, no nĩ handũ akinyire nake agĩtua matua ma mũthingi wake kwagĩra. Very good. Thank you mũno nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe. Na ta rĩu nĩ njũĩ atĩ nĩ harĩ handũ Ngai akũrutĩte. No tanakinya hau rĩ, no nyende kũria atĩrĩ, Moses no na Moses aciarĩirwo kũ, na Moses akũrĩte atĩa? Very good. Mwĩroreri wakwa kana mũthikĩria wakwa, Moses aciarirwo kũndũ gwĩtagwo Mbere, Embu County. Embu County. Itũra rĩtagwo Karurumo. Karurumo. Hau nĩho aciarĩirwo. Hena aciari ake, no mũthenya wake nĩ akĩhurũkire mĩaka mĩthiangu, na mũciari wake maitũ arĩ o muoyo. Baba arohurũka ũhoro. Na mami nĩ atũrerete wega. Na gwata maũndũ marĩa mathiaga up and down, tũrĩ oku nĩ tũrũgamĩte. Koguo Moses aumĩte mwena wa Embu, na aciarirwo Mbere, akarererwo kũu, agakũrĩra kũu, acoka agoka kwetha mĩaramano mwena wa Nairobi. Atanoka Nairobi Moses rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Moses ekũgereire gĩcagi? Mathomo harĩ inyuĩ muma atĩa? Mwarerwo atĩa? Tondũ ithuĩ ta rĩu hĩndĩ ithuĩ tũgĩkũra nĩtwakorire mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno gwitũ. John, ke ngũcokia hanini thutha nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩ mwega na nĩ mũritũ. Ndĩrenda kwaria harĩa nyumĩte. Nĩho hau. Harĩa heta Moses no na harĩa oimĩte. Hagũciarwo ndaciarirwo mwaka wa 1982 mweri wa 3. Rĩu ndĩ kaba kwĩyaria. Nĩguo. Na mũthee akĩnjiara nyendete mũno tondũ reke njuge ndĩarĩ mwana wa kĩndũ twendi. Mwana wa kĩndũ 20. Ĩĩ, tondũ mũthee arĩ na atumia atatũ. Ah, okay. Na mami nĩwe warĩ gacungwa. Koguo niĩ ndarĩ ngĩciarwo nĩ mũthee na mĩaka 56. We. Twanyitanĩra? Ĩĩ. Ndaciarwo nĩ mũthee ena mĩaka 56. Six. Koguo niĩ ndaciarwo ndĩ kana ka mũthee mũkũrũ. Ĩĩ. No akĩnyenda mũno tondũ ndaciarirwo ithe. No thĩinĩ wa tũtanaikara mĩaka 3 ĩna rĩ, 5 rĩ, mũthee akĩhurũka. We, okay. Rĩu reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, mathĩna makĩambia hau. Mathĩna magĩtwambia hau. Twatindĩkwo nĩ mũtũrĩre, ndatindĩkwo nĩ mũtũrĩre, gwatuĩka nginyagia kũrĩa nĩ thĩna. No kũmenya atĩ nĩ watindĩkwo na wĩ ma mĩaka 5. Tondũ wa rĩrĩ, situation ĩrĩa tũragerera, ĩrĩa mami aragerera, tondũ kĩrĩa twarĩ nakĩo rĩ, mũrũ wa maitũ arĩa angĩ na arĩa a mũtumia ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ moya. Akorwo nĩ ng'ombe nĩ eka atĩa? Mathi nĩ atunywo. Akorwo nĩ kahũa karĩa mathi agethaga tondũ nĩ kwarĩ kahũa rĩ, nĩ atunywo. Akorwo nĩ kĩanda kĩana kĩarĩmaga ndũma rĩ, nĩ kĩoywo. Ũrakora andũ nĩ mathire nĩ menja ndũma, mathi atoĩ. Ũrakora irigũ rĩuma mũgũnda rĩtemirwo. Manjia thiĩ gwĩka atĩa? Tũrĩ o station ĩyo mũthee akua rĩ, mwaka ũmwe ũtanathira rĩ, mĩaka 2 rĩ, guka ũrĩa wateithagia mami, ithe wa mami, nake akĩhurũka. We, okay. Ũcio nĩ warĩ ũteithio wa mami hanini. Ndanyita rĩu. Ndwanyita? Rĩu reke thĩna wĩ wa mĩaka 4, 5, nĩ ũramenya atĩ mũndũ nĩ araragĩra, na ndũramenyete kũrarĩra. Nĩ mũrathiĩ cukuru, gĩthomo tondũ mũthee nĩ tũtwarĩte cukuru ithuothe, cukuru ĩmwe. Nĩ ũrakora mami ndarĩ na mbeca cia kũrĩha. Koguo atumia aya angĩ nĩ marahota gũthiĩ cukuru, makoiga ciana ithuĩ tũingatwo. Tondũ nĩ gũcanga macangaga mbeca. Ithuĩ nĩ twaingatwo, no aya angĩ nĩ matigwo kĩ? Cukuru. Nĩ matigwo cukuru. Koguo thĩna wa twambia hau, twarĩo nĩ ndutu. Twarĩo nĩ ndutu, ciana ciarĩ hakuhĩ gũtinĩka. Nĩ thĩna twagereire. Twatindĩkwo nĩ mũtũrĩre, twatindĩkwo nĩ mũtũrĩre. Gwakinya handũ gwatuĩka nginya no tũkĩinũkire. No tũgĩthire kwa guka. Rĩu kũrĩa inyuĩ mamu wanyu aumĩte. Kũrĩa mami aumĩte rĩ. Yes. Tũtanakinya kuma hau rĩ, nĩ kwagĩire nditimũrano. Atĩ niĩ ndigwo gũkũ tondũ ndĩ mwanake. Aya angĩ meke atĩa? Mathiĩ na Mathiĩ. Na we nĩwe ũtuĩtwo gũkũ. Nĩ niĩ nduĩtwo gũkũ, rĩu nĩ ndĩratuĩka ndigwo kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Na ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, angĩkorwo ũrahũta mami wanyu e hau ĩ. Ĩ ũngĩtigwo. Ĩ watigwo. Angĩkorwo ũraherithio mami Angĩkorwo wanyu. ũraherithio mami wanyu e hau ĩ. Ĩ watigwo. Tuge rĩu nĩ watigwo, nĩ makwehereria, nĩ ndũrĩ na mũndũ ũrakora. Tondũ hau itanamenya wega rĩ, nĩ ndaiguaga hĩndĩ mami mahĩtanĩtie na baba, ngatigĩrwo maitũ mũkũrũ. Guka akĩngĩra rĩ, ndarĩ mwĩtaga atĩa? Ndaimbĩte ihu ngakorwo hana cabura. Kwa ciako. Kwa ciako. Ah, okay. Tondũ nĩ mathĩna marĩa ndekaga atĩa? Ĩ, wagereire. Ndagereire. Atĩ ona nĩ guka wokire akĩona ĩ mwanake nĩ egwĩka atĩa? Mwana ũyũ nĩ egũkua. Magoka makĩhota gwĩka atĩa? Ũguo. Thĩna ũyũ warĩ mũritũ. Warĩ mũritũ. Tondũ nguo, kuona nguo ya gũthiĩ cukuru, kwarĩ thĩna. O hau, o hau thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio ndĩrenda gũkwĩre ũrĩa wonaga mathĩna marĩa magerera mũndũ, maĩ wa maitũ akĩrwara. Rĩu ũmenye maĩ maitũ nĩ arora nĩ akoma thibitarĩ, mathiĩ gũcugurĩka ithuĩ kana gũcugurĩka mwana ũrĩa mũrwaru. Gũcugurĩkĩra mwana ũrĩa mũrwaru. Ithuĩ twarora kũ? Ithuĩ twatigwo ha? Thĩna nĩguo ũcio. Thĩna watũtindĩka, twaraka nguo. John witũ ndawa ciatũrĩa, twatherũkagia mĩrĩngĩti na nguo thuburia-inĩ ndaithire. Kĩkĩ nĩ ũrona mũndũ oete mĩrĩngĩti agekĩra thuburia? Tondũ nĩ itũrĩire na tũtirĩ ndawa. Tũtirakoma. Nĩ ũrĩirwo nĩ ndutu. Nĩ ũrĩirwo nĩ ndawa. Gũkoma nĩ thĩna, mũrakoma thĩ. We ndũrĩ wakora mũndũ, ũndũ wakora mũndũ arĩtwo nĩ kĩnyamũ gĩtagwo kĩgago. Ĩĩ, kĩu ndikĩũĩ. Kĩu no Ngai kĩũrĩ njĩra nĩ kĩtũ. Kĩgunyũ kĩho kĩingagĩra mũndũ. Oi, ndakĩona. Handũ haheha, wakoma handũ mũno hathugumwo kana hahehe nĩ igunyũ ciumaga. Wanyita? Rĩu mũrĩ ciana atatũ kana ana na mũrakoma thĩ. Hena nyamũ mwĩtaga macambi kana mwĩtaga atĩa? Ithuĩ tũmetaga mathithũ mathondekagwo na nĩmo mau macambi. Ĩĩ, nĩmo twakomagĩra. Mathondekagwo na indo ciena mathanjĩ. Ĩĩ, mathanjĩ mau. Nĩ mwakoma, nĩ mwathuguma. Nĩ mũkomete kĩ? Hau. Mũkomete hau thĩ. Nĩ ciana nĩ cia, nĩ mwathuguma inyuĩ tondũ kĩrĩ o mũrĩ kĩrĩ o ciana. Nĩ kĩĩ gĩkũhappen hau? Au ciana cia tene ndimenyaga nĩkĩ gĩatũma andũ mathuguma nginya marĩ anene. Nginya marĩ anene. Nĩ twathuguma. Twathuguma nĩ ũndũ wa ũigũ ũrĩa rĩ, hagĩa kĩ? Magunyũ mau twametaga igago gwitũ. Ona rĩu no gũciĩtagwo. Ĩĩ, kĩnyamũ kĩaingĩra mwĩrĩ no kĩrutirwo kĩratiga irima. Ndũ imagine ũrĩtwo ũrĩte thĩna nginya mũkarĩo nĩ igago. Yeah? Ũrĩtwo nĩ igago. Maitũ guoka ũguo akũrora ũguo akarigwo agũkwambia kũ. Ekũmwambia kũ. Icio nĩ ndaa. Icio nĩ thuya. Kĩrĩa ndutu. Icio nĩ igago. Na nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka 3 kuma mwatigwo, kuma mũthee athiĩ. Tondũ eke njuge mũthee ahurũka, mũthee ndatũigĩte ũru. Mũthee nĩ ahotaga family. Na nĩkĩonaga andũ a thikũ ici Ngai no amateithirie mũno, maramwe ciana 3. Mũthee atũhotaga twĩ twendi. No rĩrĩa ahurũkire rĩ, thĩna hau nĩho watwambirie. Gũtwambia, gũtũtindĩka. Na tukiuma hau nĩ twatindĩkirwo nĩ thĩna, tũgĩtindĩkwo nĩ thĩna ĩkinya handũ mwaka wa 1991. Mathĩ nĩ atuĩkire nĩ ekuma kwa mũthee. John, kava kwa mũthee. Kava? Rĩu arauma athiĩ kũ? Rĩu ndagĩthiĩ kwao. Gwetha nĩ ũrĩa gũkũ kũritũhire. Ĩĩ nĩ gũkũ kũritũhire ciana ici. Aciria gũthiĩ kwao. Na kũ kwao kũrĩa arathiĩ rĩ, ithe nĩ akuire guka. Arĩa me harĩa rĩ, anatia mwarĩ wa nyina. Ĩhĩ, nĩ cousin ciake harĩa athiĩ. Twathire tũgĩkora nyũmba ciarĩ cia raundi, ciarĩ cia mĩtĩ. Nĩyo guka aikaraga mĩaka ĩyo. 91, 1990, 91. Ciarĩ nyũmba cia iria ciakagwo cia mĩtĩ gũta cia Maathai. Angĩkorwo ũthiĩte kwa Maathai nĩ ũgũciona. Ĩĩ, ona gwitũ ndũĩ rĩu niĩ ndĩ wa Rift Valley kwa Rubwa nĩ ciakĩtwo mũno. Rĩu kũndũ kũu twakinya rĩ, angĩkiuga nĩ twagĩkinya bũrũri mwega. Rĩu kũrĩa twarĩ kwarĩ kwega, kwarĩ maĩ. Kũrĩa kwarĩ mũgũnda waumaga irigũ, kũrĩa twathiĩ gwĩtagwo mbere. Na mbere ĩrĩa rĩ, mahiga na riũa nĩrĩo makĩria. Twakinya mũndũ ũrĩa watũkuire atũteire baya. Tondũ ngari ndĩngĩakĩingĩrire. Twategwo ta na twathiĩ Zimmerman. We. Rĩu nĩtũkuania indo, tũkuĩte gĩtheri kĩrarugĩtwo, tũkuĩte indo, tũindo we tũkĩinũka. Hau nĩho rĩu thĩna wambirie rĩu ũrĩa serious. Rĩu ona kaba na gũkũ. Thĩna ũrĩa serious. Rĩu thĩna ũrĩa wĩtagwo wĩ mĩrigi, ũrĩa rĩu ũrarigwo ũkambia kũ. Nĩ twathire tũgĩkinya na tũkĩambia gũikara, twagĩkora nyũmba ya guka, nĩyo tũngĩakĩingĩrire. Gũtirĩ gĩtanda. Ndĩna mĩaka 7 rĩu. 8. 7 nĩ ũkorwo ũkĩmenya. Rĩu nĩ ndanjia kwĩmenya. Ngĩona hĩ, ona angĩkorwo tũrakoma thĩ rĩ, ona Mathĩ nĩ arakoma thĩ, nĩ ũru. Ngĩthiĩ ngĩetha mũtĩ wĩna mbatũ 2 ũũ. Ngĩenjera mwena ũyũ na ngĩenjera haha na haha. Na ngĩetha mĩtĩ ngĩka atĩa? At least Mathĩ akomage kĩ? Iga igũrũ. Na kana kanini. Ithuĩ tũkomete. Oi brother. Wĩna ũgĩ ũcio wĩna mĩaka 8? Thĩna nĩguo thĩna nĩ mwarimũ. Ĩni, thĩna nĩ mwarimũ. Tondũ thĩna ũyũ ũgũtindĩkire. Ũrona rĩu ũrĩa ũngĩka no ũhotire gũteithia harĩa ũngĩka atĩa? Ũngĩhota. Ũngĩhota. Rĩu reke rĩu kũrĩa nĩ kwega tondũ kũrĩa kwarĩ na tũmarigũ. Nĩ gwakũraga rĩngĩ tũgwacĩ twa makora na gũkũ Embu, haha Embu. No rĩu kũrĩa twathiĩ kwa Mathĩ rĩ, nĩ kwa riũa. Gũtangiura. Maĩ twagĩraga kilomita 15. Maramenyete gũtaha maĩ haha na nĩ magũrũ. Na nĩ magũrũ. We. No tũthiĩte. Nĩ ũrethamba? Ĩhĩ. Ona ũngĩthamba nakĩ? Wiki 2. After angĩkorwo wagĩra maĩ kilomita 15. Wiki ici ũtarĩ wethamba. No wĩka atĩa? Na no akĩmenya rĩrĩa mũndũ aikagia maĩ magũrũ-inĩ, rũĩ ũkaigua ũgate nĩ wethamba. Yes. Reke thĩna ũtũtindĩke. Twatindĩkwo, gwakinya handũ twarora twĩ handũ ndera mwathani, hĩ, anga handũ haha ĩ, ndĩrĩ o mũnini no rĩu tũgwĩka atĩa? John. Nguo ndũrĩ. Nonyita? Nguo? Ndũrĩ. Ndũrĩ. Kaũtarĩ andũ anyu mangĩamũteithirie? Hau nĩho rĩu ngugĩte. Okay, tũthiĩte. Tondũ nĩ twaima kũrĩa. Kwanga twetĩkĩrio, kwarĩ twaingatwo. The more twakinya gũkũ, gũkũ rĩu gũkũ kwa guka rĩ, kwĩna my cousins a Mathĩ. Na kwĩna guka mũnini. Wa nyina ithe wa Mathĩ mũnini. No rĩrĩa makinya kũu rĩ, mona nĩ kwenda kwenda gwĩka atĩa? Kuoccupy indo ciao. Cia guka. Cia guka. Ĩyo nĩ thayũ kana nĩ mbara? Nĩ mbara. Mbũri ciarĩ hau, cia guka nĩ ciatigĩtwo, ciakuire ũndũ tũtamenyire ũrĩa ciathire. Hĩndĩ ĩno rĩu mwoka. Hĩndĩ ĩyo twoka. Nĩ kwarĩ na mbũri ciarĩ kũu ũngĩgire no twendie mbũri ĩno no twĩke no ciakua o ũguo na nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ anga cigwĩka no tũrĩ o anini ithuĩ tũrĩ o anini niĩ ndĩrĩ o mũnini still am young no rĩu ndĩranera kũrĩa tũmathaa tũrĩa mathĩ arekare twaima ndaima ndĩna gĩkeno ndathiĩ kwa Aniko makahinga mũrango ĩndĩ ũhũtĩte ndikana ruo na mwana wa mĩaka 10 tuwete rĩu atũthiĩ no tũrakũra ena thikũ ithatũ atarĩ arĩa ndĩrona rĩu maica mau acoke kĩrĩa gĩkuoneka rĩ nĩ gĩtheri nĩ kĩahagĩrwo gĩtarĩ mboco kana ĩkorwo mboco nĩ ĩmwe tuge kiro ĩmwe ya mboco ĩkĩrwo mĩkebe ĩtatũ ya mbembe twĩtaga gĩtheri kĩerũ gĩtheri kĩerũ gĩtheri kĩerũ na mwana ũcio nĩ wa mĩaka igana nana kana ruo ndikĩrĩ mwaka ni kĩna mĩaka 10 mwana wa maitũ ena mĩaka 6 kau kangĩ kena mĩaka 4 kana kanini no kĩo mekũrĩ na no kĩo mek atirĩ kĩndũ niĩ ndiĩ ndaima nyonete kamwatha kau kanini gaciarĩtwo atĩ gakĩrugĩrwo irio nyonaga ciana ikĩrugĩrwo atĩ nĩ gĩtoero kana irio cia mwana maheni gĩtheri kĩu tũrarĩa gĩtarĩ mbembe nĩkĩo twarĩa. Nĩ wega andũ magathiĩ makĩiguaga maũndũ maya nĩgetha andũ arĩa me Nairobi na kũndũ kũngĩ na andũ arĩa Ngai ateithĩtie thutha ũyũ nĩ njugaga thĩna nĩ wathirire tondũ ona ũngĩthiĩ Embu thaa ici ndiacihe mũndũ ũrĩa nĩ wega ũkamenyaga o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkinyũkanagĩria nawe mwĩroreri witũ ũkamenya tabarĩra ĩno ndĩkoragwo atĩ mũndũ oke tu arie no nĩ arie ũmenye atĩrĩrĩ hau ũrĩ rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na muoyo rĩngĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩyũmĩrĩria makĩria nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhe hinya rĩngĩ tondũ Ngai nĩ okĩte Ngai nĩ okĩte tondũ we rĩ ũrarĩra kwaga kũrĩha nyũmba no wĩna gĩa kũrĩa ũrarĩra kwaga gũkorwo wĩna nguo cia mĩgarũrĩra no wĩna nguo cia gwĩkĩra nĩ ũmetha ũkamenya atĩ kwĩ andũ maumĩte na he handũ andũ mathiaga na nĩ he handũ mũndũ athiaga agĩtuaga matua make tũthiĩ na mbere. Nĩkĩo ndĩrakũkwĩra atĩrĩrĩ thĩna nĩ watũtindĩka rĩu ndakwĩra ndĩna mĩaka 10 my sister na mĩaka 6 ũyũ ũngĩ rĩ ena mĩaka 4 ena mĩaka 4 ng'aragu nĩ ya sasa nĩ gwathũka nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ gũtirĩ otherwise na mathĩna ona ta tũgũkua hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ ng'aragu yetagwo 92. Yes, very good. 92 92 mathĩ oima hena kabũri gatigarĩte gwitũ thoko ũkoragwo wĩ wa Tuesday gwĩtagwo Iciara akiuma na mbũri ĩgũrĩtwo mbeca nyingĩ mũno ngenge agũrirwo magana maigana magana matatũ mbũri magana ĩni mathĩ athiĩ nayo Iciara thoko rĩ atũtige tũtarĩte kuma Saturday Sunday Monday nĩgetha Tuesday athiĩ nĩ thikũ ya kana ya kana agĩthiĩ thoko athiĩ thoko ithuĩ twĩna mũhuko atĩrĩrĩ mathĩ athiĩ endia mbũri agũre irio na agũre kĩndũ gĩa kwakamba mwĩrĩ tondũ akũgũra mbembe na mboco no itingĩhĩa thaa icio agũka koguo no nginya agũre kĩndũ tũngĩrĩa ndagĩka cigana ndagĩka icio tũgĩikara rĩu twetereire bara no tũrĩmwetera no niĩ ndĩramomĩrĩria ngamera atĩrĩrĩ niĩ ndĩ kĩ mami nĩ aro nĩ aroka tondũ a mwana witũ arĩa anene rĩ nĩ mathire nĩ mathiĩte Nairobi koguo nĩ twĩ aya nini gũkũ mũciĩ mami thinacara thaa ĩmwe rĩ twaiguire mbũri ĩkĩania mbũri ĩrania nĩ kuga atĩa mbũri tondũ nĩ yania nĩ kuga atĩa acoka na mbũri ndanendia koguo gũtirĩ kĩndũ tũingate ũngĩona rĩu nĩ gũkinya nyũmba twakinya nyũmba akinya mũciĩ rĩ ndahotire gũtwarĩria okire akĩingĩra nyũmba na agĩkoma ciana irarĩra John witũ gwake mami aumire gũkĩra tene mũno mami mũnjiari okirie na agĩthiĩ ngwĩciria anire agai ndendaga one mwana wega agĩkua agĩka atĩa akiumagara John nĩ ndakinyire handũ mũndũ wa Ngai ngĩona rĩu ciana citũ nĩ cigũkua ngĩhetũkĩra kwa Mayaniko na ndigua nĩ njiguaga ndĩ very same na nĩ njiguaga thoni tondũ ndakorire gĩtheri gĩgĩtherũka na gĩtheri kĩu kĩarĩ kĩingĩ tondũ kĩarĩ gĩtheri kĩndũ ta kiro tuge nĩ thaburia ĩrĩa kĩrũrĩ kĩrĩa kĩnene tondũ arĩ na ciana nyingĩ no me mũgũnda ngira ngiuga na ngoro atĩrĩrĩ kĩmanjũragage ĩ ciana citũ itigwo muoyo ngĩoya ngĩhingũra mũrango warĩ muohe na mũkanda ngĩhingũra ngĩkora kĩu gĩtheri gĩtherũkĩte na twĩna thikũ cigana ngĩoya gĩcuku gĩa kiro igĩrĩ kĩarĩ hau ngwĩciria nĩkĩo mathimĩte mbembe nakĩo niĩ ngĩka atĩa gĩtahia gĩtheri na ngĩkena gũkũ nguo-inĩ ndirenda kũmenya kũhĩa na nĩ kĩhiũ ta nginyĩrie ciana ci cianyu ciana citũ nĩ ciana iratwarĩra matingĩhota kũrĩa gĩtheri wega na ti kĩhĩu wega Na ndiramenya atiriri mekuria maimbe ndai mekuria makue no ni ati hena kamwihoko no wonera kamwihoko na to kamwihoko ni kamwihoko ga ni ga kuiya ti kamwihoko wa heo ni kuiya waiya. Yes. Na uraiya ni undu turaiya ni undu waku uraiya ni undu wa ciana iriku ciana ici tondu thina ni ukirire tondu thina wekire atia thina ni ukuri thina ni ukirire makiria nguo gutire irio gutire. Johnny ndaheagwo nguo ni my cousin sister ya mwanake wa sister ya mami ile ciathira ta nturuge riu wi he ndwi thina neke ngwire kuri na mundu uratuthikiria no age kunyita uria turauga tondu ringi we areretwo akora kundu kwina maica megega. Yes. Na kuga megega ni kuga atiriri we wakora nyumba cia mahiga wakora kundu kwina thitima wakora kundu kwina mai wakora kui no no nyende turuge tume hau tuke atiriri ni ha riu kuma hau ri ni ha muguka gucokera cukuru kana ni ki guguthii nigetha riu twambie ningi hau thina ucio atutindika muno ri mathina tutwarite cukuru. Okay. Ni twathiaga ni twaumaga ana twatwarite cukuru no twatwarite cukuru kundu kuraihu muno kuria mathi angĩahotire kũrĩha kwa tũngĩhotire gũthomera bado twathiaga kilomita 8 no cukuru nĩ ũremire nĩ ng'aragu no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ kwahĩtũkire mũndũ wa wendi mwega mwarimu kuu twathomagira ri twaremwo nĩ gũthiĩ cukuru ri nĩ hokire mwarimu etagwo Mr. Joe but nĩ ahurũkire okaga na mũithikiri akaiga gwitũ rĩu mũthenya ũmwe nĩ okire kũiga mũithikiri akĩnjĩra atĩrĩ kwa nini ũko cule ngĩmwĩra mwarimu tũtũkĩrĩte thikũ cigana thikũ 4 na mwana aya matingĩhota gũka cukuru na mami ndarĩ kuo ndaririe no gũthiĩ athire auma hau athiĩ nĩguo acokire wiki ĩyo yokĩte Monday okire akuĩte mbembe arĩ Mũembu kuo akuĩte mbembe marebe merĩ na mboco na mĩanga na marenge agĩũka akorire mami hau mũciĩ akĩmera atĩrĩrĩ irio ici ũrugĩre ciana na bithi ĩrĩa mekũbatara rĩ nĩ ngwamba kũrĩha moke cukuru rĩu thĩna ti gũthiĩ cukuru tũtirĩ uniform tondu angikorwo kinyatha giakwa kina iraka 10 ri kinyatha giakwa kiria na guku thutha ni gitarukangu ni gia kuheana ni gia gwika ati ni gia gutumwo ri ni ethirire niguo twokire na tukihota gucoka cukuru na tukianjia guthii we tiga kumakio ni nguo no ni twacokete twacoka cukuru twacoka cukuru turitwo ni thina utari weka atia utari wa muria ringi rimwe ni ngiyaga Ngai ni wega ati ni ni umuthi niho riu ndĩrenda tũke atĩrĩrĩ nĩ mwagĩthiĩ ũguo nĩ mwahota gũcoka cukuru life nayo kuma rĩu hau mwahota gũcoka cukuru twacoka cukuru rĩ nĩ twahotire rĩu kũthiĩ gũkorwo atĩ maũndũ nĩ maritũ no rĩu twĩ cukuru nĩ tũrathoma mwarĩ wa maitũ ũrĩa ndaromereire rĩ arĩ Nairobi na ũcio ũngĩ mũkũrũ wĩtagwo Mũthoni ũcio nĩ my sister erĩ marĩ mbere my sister nĩ ahonire rĩu agĩthiĩ na wĩra Nairobi na Nairobi ĩno yathiagwo rĩ nĩ gũkorwo wathiĩ Nairobi no ũinũkire Dithemba koguo ũteithio waku no wokire kĩ Dithemba koguo twamonaga kĩ Dithemba koguo twahotire gũkorwo ngĩthoma ndakinya standard 6 ndakinyire 6 mũtũrĩre ũkĩritũha tondũ rĩu nĩwona rĩu mathĩ ika maica nĩ maritũhire mũno hau nĩho ndatigĩire cukuru ngĩthiĩ wĩra wa ng'ombe kũrĩithia ng'ombe ta Maathai hote kuona kana no njũkĩrie bamĩrĩ itũ na ndathiĩ nĩ ndathire ngĩandĩkwo nĩ mũthuri ũmwe ndiandĩkĩtwo mbeca nyingĩ no ciarĩ nyingĩ mũno tondũ ndandĩkĩtwo ciringi 180 mweri mweri weri nĩ wakĩandĩkĩtwo nĩ ma ndona nĩ wandĩkĩtwo ciringi 180 80 na nĩguo njugaga atĩ nĩ ndanandĩkwo mbeca iria nini mũno niĩ ndanaruta wĩra ũcio ndandĩkĩtwo 1,200 mũico wa mweri ndandĩkĩtwo ciringi 180 mũico wa mweri na ndiarĩ kĩratũ na ndiarĩ nguo koguo rĩrĩa ndakinyire thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa mũthuri ũrĩa anyandĩkaga rĩ athire akĩrutĩra mĩbuto yake igana 3 ngĩmĩnyihia coka akĩhe cati 2 ngĩona cia kũrĩithia cia kũrĩithia ngĩtindĩka mũtũrĩre mweri wa mbere wa kerĩ mweri wa mbere mbeca icio ndiahũtirie ona ciringi ndamwĩrire anengere 360 hote kũgũrĩra mami mũrengeti na hote gũkĩria bamĩrĩ itũ ndiagũrire ona handkerchief kana nguo yakwa aca ndaũkĩririe andũ andũ aitũ Andũ aitũ no ndeke atĩa? Gũkĩria. Ndageria gũkĩria ciana citũ na na kĩ? Mũtũrĩre wa niĩ wa mamu wanyu. Ĩĩ, ndandagia gũkĩria gũteithia ciana citũ, nĩguo ndandaga kũgeria, na hau nĩho ndambirie rĩu kũmenya atĩrĩrĩ, you can support. You can and you can. You can. Ũguo nĩguo tũkuga, na hau nĩho tũkwamba gũikĩria hau hau, nĩgetha mũthikĩrĩria na mwĩtwĩroreri na mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ amenye you can support, you can. Ũguo we ũrona, ũguo ũrehũthia, ũguo ũrona ta wĩ thĩ mũno, you can. Na kuga you can nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩu wĩna kĩo rĩ, no ũhote ona gũtua matua ma kũruta mũndũ ũngĩ thĩna-inĩ. No ũhote, either wonaga 100 no ũhe mũndũ ũngĩ 0. Either wonaga 1000 no ũhe mũndũ ũngĩ 100, na 100 rĩu rĩaku nĩ ũteithio mũnene, na no rĩkorwo nĩ ho mũthingi wa mũtũrĩre waku ũngĩanjĩrĩria. Njĩtagwo MC John wa Gĩthomo, gũkũ nĩ gwa Kĩheo TV, nĩ tũracokereria.